Ngakĩhoka mũthenya waku wambĩrĩirie oro wega na Sunday yaku ĩthiĩte na mbere na gũkwagĩrĩra. Na ithuĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũtirĩ na ũru, no gũthiĩ na mbere na kũhe ũtungata. Ngwĩraga gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũrũmagĩrĩra maũndũ mothe megiĩ ũtungata mũkaru nĩguo to inform, educate and entertain, nĩguo kũmenyithia, gũthomithia ũndũ ũmwe na gũgũcanjamũra. Na mũthenya ũrĩ wa Sunday nĩ mweri 18, nĩ mweri wa 10, nĩ mwaka wa 2020. Na andĩki a ngathĩti ĩno ũrĩa mekĩte, moete kĩramu kĩa rangi mũirũ, magacoka makamotereria headline yao kĩramu kĩratathi-inĩ kĩa rangi wa kĩbuu, makandĩka "Uhuru rallies MPs to back BBI report". Rĩu kuonania President Uhuru Kenyatta rĩu nĩ arĩte ambunge cemba nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mũtaratara wa kũgarũra gatiba ya bũrũri ũyũ kũgerera BBI. Na ngathĩti ĩno ĩgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ President mothe kana ararora njĩra ciothe kana arenda kũiga mbunge hamwe nĩgetha mbirũ ĩyo yatwarwo thĩinĩ wa mbunge ĩkorwo ĩkĩhĩtũka. Na kũragĩtuĩka atĩ thutha wa gũkĩona atĩ kũhĩtũka kwa mĩtaratara ihinda ihĩtũku thĩinĩ wa mbunge nĩ ĩracoketie mĩto yake ya kũhingia Big Four kana matanya make mana, rĩu Kenyatta arenda rĩu mbunge ĩkorwo ĩkĩbangwo kana ĩharĩrĩirie wega nĩ ũndũ wa kũ riboti ya BBI ĩrĩa ĩgũtemanio thĩinĩ wa mbunge. Riboti ĩyo na kũrĩ oro ũguo ndĩrĩ ĩrarekererio, no President nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩmerekereria kana akĩmĩamũkĩra ica ikuhĩ kuma na kamĩtĩ ĩrĩa ĩnetwo wĩra wa kũharĩrĩria riboti ya BBI. Tũrĩ o benji ĩno ya mbere, rĩu Kenya nĩ ĩragĩire na kana Kenya no ĩgĩthiĩte na mbere na kũgĩa ngoga makĩria thutha wa mũteng'eri Jepchirchir gũkorwo ningĩ nĩ arabunjire rekondi ĩrĩa yake aigĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Peres Jepchirchir rĩu arakenaha mũthenya wa ira thutha wa kũrĩkia half marathon kana marathon-inĩ ya thĩ ya World Athletic Half Marathon Championship kũrĩa gwĩtagwo Guinea, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Guinea, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Poland, ĩrĩa aragĩkĩigire mũthenya wa ira rĩrĩa arateng'erire. Mũndũ ũgwĩtwo Jepchirchir arakĩhũthĩrire ithaa 1 na ndagĩka 5, 1 hour 5 minutes na second 15, ithaa 1 ndagĩka 5 na sekunde 16. Na thutha wa kũhota ũguo, rĩu akũinũka nakĩ? Akũinũka na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 3.2, 3.2 million, acoke ongererwo ciringi ingĩ 5.4 million nĩ ũndũ wa kũbunja rekondi ĩyo, nĩ ũndũ wa kũbunja rekondi ĩyo. Na rĩu agũkĩinũka gũkũ bũrũri-inĩ na ciringi mirioni ici tũngĩtara 5, 6, 7, 8.5 million. Mũndũ ũgwĩtwo Peres Jepchirchir agũcoka gũkũ mũciĩ na mirioni 8 na nuthu thutha wa gũteng'era ithaa 1 na sekondi na ndagĩka 5 na thekunde 16. Ũcio mahenya nĩ marĩ mbeca, iheo irĩ mbeca, koguo ciana nĩcio nĩ ũrĩa ingĩhũthĩra iheo aya. Na rĩu tũrĩ benji ya mbere, nĩ kumĩte gĩthagathago gĩa ciama igĩrĩ iria ciĩtaga kana ciama igĩrĩ cia ndundu ya Ũgĩkũyũ, thutha wa kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Kĩago gũkĩrĩrwo nĩ kĩama gĩa Gĩkũyũ Council of Elders. Ririkana kĩrĩa ndakwĩra kĩrathiĩte kwa Raila kũmũhumba ngoga, gĩtongoragio nĩ Wachira wa Kĩago, gĩtagwo Kikuyu Council of Elders, na kĩngĩ gĩa Gĩkũyũ Council of Elders gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩa, ũgwĩtwo Karĩu. Rĩu nĩ gĩũkĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Kĩago na timu yake, makiuga atĩ o ti etĩkĩrĩku na matirĩ na hinya o wothe wa gũthiĩ kuga atĩ nĩo marũmĩrĩire rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ. Rĩu kũragĩtuĩka rĩu mũcemanio wa Raila Odinga kũrĩa Kabiro-inĩ Nyĩrĩ rĩu gũtikĩũkaine kana nĩ ũkũgĩa na ngucanio thutha wa ciama ici cierĩ gũkorwo rĩu nĩ irokanĩrĩra kana Gĩkũyũ Council of Elders gũteanĩria hinya wa Kikuyu Council of Elders. President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira koragituika ni aracemania na atongoria a bunge igĩrĩ cia kĩbũrũri, bunge nene ya icirĩro National Assembly na bunge ya Senate, kũrĩa kũragĩtuĩka ramaharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩragĩtuĩka nĩ riboti ya BBI na ĩtanyĩtwo gũgakorwo akĩmĩamũkĩra mũthenya wa rũciũ. Na riboti ĩyo ĩraharagĩrĩrio nĩ timu ĩrĩa ĩratongoragio nĩ senator wa kũrĩa Garissa, mũndũ ũgwĩtwo Yusuf Haji. Kenyatta nĩ erĩte ambunge rĩu makorwo makĩruta wĩra kana manyitanĩre hamwe nĩgetha gũtwarithia bũrũri ũyũ itĩna rĩu rĩngĩ. Kũragĩtuĩka bangĩtwo gũkorwo ũrĩ kũrĩa mwena wa Kiraguni kũrĩa Taita Taveta, no ũracokio na iyo na iyo gũkũ Nairobi thutha wa gũgĩtuĩka President Uhuru Kenyatta ararĩ na maũndũ mangĩ mahiũ arekaga gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Na rĩu kũragĩtuĩka rĩu ndeto ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere ĩrakeneirwo atongoria a kamĩtĩ cia bunge na atongoria arĩa merĩga gũthurwo bunge, ũndũ ũmwe na iturwa mwanya mwanya imwe cia icio iria cia maheirwo thutha wa gũtunyũkithio rũnyondo-inĩ rwa mũnini wa president, ndagĩtarĩ William Ruto, onao mararĩ mũcemanio-inĩ ũcio. Na rĩu marerwo maharĩrie timu na ambunge rĩrĩa mbunge ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria riboti ĩyo nĩgetha ĩhĩtũke mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Na rĩu tũkĩrĩ hau nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Odinga rĩu nĩ augĩte mĩbango ya BBI nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcokeria na magũkorwo magĩthiĩ o ũrĩa mathiaga macera mwanya mwanya. Raila Odinga araugire ũguo mũthenya wa ira arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko. Na Raila arakiugire ararĩ kũrĩa gĩcagi gĩtagwo Osieko village kũrĩa Bondo County igongona-inĩ rĩa mathiko. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga nĩ aragĩkiugire mĩbango yambĩte kũrũgama oro hanini, no rĩu mĩbango ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩgĩcokereria na njĩra ona nene ona makĩria. Na kũrĩa araririe na araria na kĩndoruo, aragĩkiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga araugire na kĩnjaruo, "Nyocha waketo lege half time ok nwach hungo tugo na worth mana el half time mondo jotu ngo olwaye matin eka waduogo kolo waduogo waduogo gima iluongoni BBI ma kaja juma mayien ni wainyalo duogo." Ũguo nĩ kuga atĩ Raila Odinga araugire atĩa na gĩthũngũ? "We just put the campaigns doubled leg on hold but didn't suspend the drive altogether. We were on half time so that the players can rejuvenate. Now we are coming back with the BBI. We are likely to come back even next week." Mũndũ gwĩtwo Raila Odinga araugire atĩ mũbango wa kũgarũra gatiba kũgerera BBI ũrĩa mawĩtaga rege rĩu wambĩte kũrũgamio kwa ihinda inini, na rĩu mambĩte gũthiĩ o half time, na rĩu mathiĩ half time athaki nĩ marĩkĩtie kũnogoka mwĩrĩ na magakorwo marĩ anogoku mwĩrĩ, na rĩu nĩ matanyĩtwo gũcokereria rĩu mĩhango-inĩ ya BBI na kũhotekeka nĩ kiumia gĩgũgĩũka. Na tondũ wa mwena ũcio wa BBI nĩ atĩ gavana wa kũrĩa Meru, mũndũ gwĩtwo Kiraito Murungi, nĩ augĩte ndarĩ aramenya kana nĩ agũsupport BBI kana ndakũmĩsapota, tondũ ndarĩ aramenya nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa BBI. Mũndũ gwĩtwo Kiraito Murungi arauga ndangiuga nĩ agũsupport kĩndũ atoĩ, no agatua itua rĩrĩa akona nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa BBI ĩno. Araragia kũrĩa Kĩraria Primary School, kũrĩa mwena wa Meru mũthenya wa ira. Tuthiĩte ona ũguo rĩu tũkĩaria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ athiĩte na mbere gũteanĩria na kũhũra BBI na kũmĩagĩra kĩene, akiuga atĩ BBI nĩ ya gwethera andũ ana wĩra na marĩo wĩra kwa ihinda rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri araugire atĩ nĩ ararutire indication kana nĩ arutire dalili kana signal kana sign ya kuonania we ndagũkorwo agĩsupport BBI, tondũ arauga BBI ĩragerera mĩthingi ya iruka, nĩ arauga nĩ nyamũ thondeke ya kũrehe ũkabira na kũgayania andũ. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto augĩte ũguo kana nĩ okereire maabitha a borithi nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyarira andũ arĩa makoragwo makĩmũnyita mbaru, na marahũthĩra borithi kana thirikari, honge ngũrani cia gĩthirikari irahũthĩra borithi kũnyarira arĩa makoretwo makĩmũnyita mbaru. Rĩu gũtanyĩtwo kuonekana BBI ĩno yarekererio maũndũ ma gũkorwo marĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga arauga BBI ĩrethera andũ ana wĩra tu, na ũririkane akauga andũ acio already nĩ marĩ na mawĩra. Arauga ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩkwo nĩ gwĩciria Akenya, mamirioni ma Akenya arĩa mathiĩte na mbere kwandwo nĩ mathĩna, aingĩ ao matirĩ wĩra, na handũ ha gũthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa BBI ya gũthondekera andũ ana wĩra. Kaĩ bũrũri ũyũ ũtangĩrora maũndũ megiĩ kũrora Akenya arĩa nĩo maikagia kura na nĩo Akenya ahinyĩrĩrĩku. Ũguo nĩguo mũndũ gwĩtwo Ruto arĩkĩtie gũkiuga. Na rĩu kaũntĩ ngũrani no ithiĩte na mbere gũkorwo ikĩng'etia maũndũ ma COVID-19, na rĩu kaũntĩ ya Naikuru yugĩte rĩu nĩ ĩcokereirie mĩbango ya gũthima andũ, na magakiuga no mambĩrĩirie gũcokeria maũndũ megiĩ mass testing na contact tracing, nĩ gũthima andũ na kũrora andũ arĩa makuruhanĩte na andũ arĩa marorete mũrimũ kana monekete marĩ na mũrimũ ũyũ wa corona. Na gũgagĩtuĩka atĩ na kaũntĩ ya Naikuru yugĩte ũguo thutha wa kuonekana mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩongererekaga kaũntĩ ĩno ya Naikuru, o rĩrĩa rĩu mũrimũ ũyũ ũronekana ta ũthiĩte na mbere na gũgĩcoka. Na gwagĩtuĩka atĩ mũthenya wa ira, mũthenya wa ira gũkũ Nairobi andũ 121 nĩo marĩ na mũrimũ wa corona. Andũ Nairobi, kana andũ arĩa rĩu marĩ na mũrimũ wa corona guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ 44,000. The total case load in the country as per yesterday, Ministry of Health ĩraugire 44K. The 12, the number of people who died from the disease, arĩa marakuire kumana na mũrimũ ũyũ harĩ mathaa 24 mũthenya wa ira nĩ andũ 12, na andũ sample iria irĩkĩtie gũkorwo ithimĩtwo kana andũ arĩa marĩkĩtie gũthimwo nĩ 617,000. Gũkũ ciana ikĩonekana gũkũ Nakuru County irĩ maithikiri-inĩ, ciana ithano marathaka kũrĩa gwĩtagwo gĩcagi Tayari village kũrĩa Moro, na nĩ mũthenya maronekanire o kiumia-inĩ gĩkĩ kĩrathirire, rĩrĩa thukuru irĩkĩtie kũhingũrwo hanini hanini. Aya, tukiuma hau tũgagĩthiĩ ha? Tũgagĩthiĩ rĩu atĩ ciana 55,000, ciana 55,000 itirĩ gwa gũcoka cukuru, ona thengia ya thukuru gũkorwo nĩ ĩrambĩrĩirie kũhingũrwo partially kana nĩ kũhingũrwo nuthu hanini hanini, nĩ ũndũ wa grade 4 na standard 8 na form 4 nĩo marahingũrire. Na kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, rĩu ciana 55,000 itirĩ na gwa gũthiĩ gũthomera thutha wa thukuru ciao gũkorwo rĩu imwe itikũhingũrwo na ingĩ iratuirwo cia mawĩra, angĩ marahinga nĩ kũremwo nĩ gũcokeria thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo mahatĩrĩirio nĩ mũrimũ wa COVID-19 kana moritũ ma COVID-19 maracũngĩrĩria cukuru ihingwo. Cukuru cia private 200 na secondary itikũhingũrwo kana itinahingũrwo. Kũragĩtuĩka atĩ nyũmba icio ikomborithĩtio ikaruta mawĩra mangĩ, na thukuru ta Whistling Thorn School in Kawangware, Dagoret North, thukuru ya Whistling Thorn School kũrĩa Dagoret North nĩ ĩmwe ya thukuru iria itanakorwo ikĩhingũrwo, tondũ rĩu ciana icio kana thukuru icio itinahota gũcokereria, itirarĩ na megutha ma kũhota gũkorwo igĩgĩcokereria. Nakĩo kĩama gĩa thukuru cia private kana kĩa andũ cia andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ, Kenya Private School Association, mũrũri mũnene wa kĩama kĩo Peter Andoro erĩte ngathĩti ĩno ya Sunday Nation atĩ cia thukuru 207 nĩcio itanahingũra maha cukuru. 207 schools cia private inahota kũhingũra cukuru, na karagĩkiuga nĩ mararanĩria na ministry ya gĩthomo kuona ciana ici itanahota gũcoka thukuru cia private thutha wa cukuru kũhingwo, ũrĩa mangĩkorwo makĩbangĩrwo, ũrĩa mangĩkorwo makĩbangĩrwo, ũrĩa mangĩ kana mangĩnyitanĩra kana mangĩtwarwo thĩinĩ wa thukuru cia thirikari, nĩgetha makorwo kana metherwo kũndũ mangĩkĩra igeranio, no korwo ti thukuru cia thirikari, metherwo kũndũ mangĩandĩkithio gwĩkĩra igeranio cia kĩbũrũri, nĩcio examination centers. Ciana, population ya ciana ciothe cia Kenya cia primary nĩ mirioni 18, na capacity of learners, ciana iria ikoragwo thukuru cia private, capacity ĩrĩa makuaga nĩ 2.5 million thukuru cia private, na makoragwo na capacity ĩhana atĩa? Cukuru 11,000, cukuru 11,000, na iria ihingĩtwo kana thukuru iria ihingĩtwo, namba ya thukuru iria ihingĩtwo cia primary na secondary nĩ 207. Na kũragĩtuĩka atĩ thukuru cia thirikari, public school, kũragĩtuĩka marĩ na ciana Ciongererekete kĩrathi kũroneka ta gĩgũkorwo na andũ 80 kĩrathi kĩmwe, harĩ kuongerereka kuma ciana 40. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana hau ĩ. Ĩĩ, na rĩu tũgĩthiĩ kinya kũrĩa matũra-inĩ. Gavana wa kũrĩa mwena wa Narok, gavana wa kũrĩa mwena wa Narok nĩwe Samuel Tunai, arahonokire gĩkuũ ciarera rĩrĩa ndege yake ya kĩbĩrĩrĩki ĩraũmbũkire, ĩracoka ĩrakobobana na ĩragwa. Kũragĩtuĩka ndege ĩno ĩragũire rĩrĩa gavana ũyũ mararĩ na mũmbunge wa Narok East MP, nĩwe Lemankel Amarat, arĩa maracokire gũteng'erio hinahi thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan. Aya marahonokire gĩkuũ ciarera rĩa ndege yao ya kĩbĩrĩrĩki ĩrakorirwo yagwa thutha wa gũkorwo ĩrombũkĩte kuma handũ hetagwo Enkipejus village kũrĩa Narok North, na kũrĩa marathiĩte mathiko-inĩ. Na mũndũ ũgũgwĩtwo kana kũringana na mareyoneire mũtino ũcio ũgĩkĩka, ndege ĩyo ĩronekana ta ĩraremetwo nĩ gũkorwo ĩkĩũmbũka maita mana, na rita rĩa gatano nĩrĩo ĩrahotire kũmbũka, na yakĩũmbũka ndĩnathiĩ haraya ĩtakobobanĩte na ĩrahĩnda thĩ kana ĩraringa thĩ, ũndũ ũracũngĩrĩirie gavana ũcio na mũmbunge ũcio mathiĩ mahonokio nĩ andũ na iyũ na iyũ rĩrĩa kana kũrĩa marakwamĩte thĩinĩ wa ndege ĩyo. Kũragĩtuĩka nĩ maracokire marahonokio, na rĩu marerĩkana mathiĩte na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Aga Khan. Gavana ũyũ kũratuĩka nĩ ararĩrio nĩ ngathĩti ĩno, araugire atĩ makĩerekera Nairobi, araugire ndarĩ na thĩna, arĩ okay, ndarĩ handũ horu, na arera andũ a kũu magĩe na ũkirĩrĩria. Na rĩu twathiĩ kũrora harĩa mbica ngathĩti ĩno ĩtũrehagĩra mũthenya mũthenya wa Sunday. Ngathĩti ĩno nĩ Sunday Nation. Haha ĩratuonia October 18th 1986, ũmũthĩ nĩ October 18th 2020, kana mweri wa 10, mweri 18, mweri 18 wa 10. Haha ĩgatuonia nĩ mwaka wa 1986, ũmũthĩ nĩ mweri 18 wa 10, mwaka wa 2020. President wa hĩndĩ ĩyo, president wa kerĩ wa bũrũri, Moi, Daniel Toroitich arap Moi, aroya gĩtoci kana kĩmundĩ kĩa mathako kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Asati kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Na kũragĩtuĩka atĩ oete hau kabere toci kana kĩmũrĩ gĩa mathako gĩa toci kuma kũrĩ Selina Chirchir, ũyũ ũrĩ mwena wa left, na athaki angĩ arĩa makuĩte toci ĩyo kũ ĩrĩa yageragĩra icigo mwanya mwanya thĩinĩ wa thĩ. Na rĩu twacokereria ndeto ĩgiĩ ũteti bĩji cia thĩinĩ ya 22. Rĩu gũtiramenyekana icera rĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya rĩrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩcera rĩaya gũkorwo hihi na ngucanio thutha wa ciama igĩrĩ, Kikuyu Council of Elders gũkĩrĩrwo nĩ kĩama gĩa Gĩkũyũ Council of Elders nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ gĩathiĩte kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na gĩkĩmũigĩrĩra ngoga, kũrĩa kũragĩtuĩka kĩama gĩkĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Wachira wa Kĩago nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkorwo gĩgĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ kĩrehe mbere kana nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere gũtwarithia mĩhang'o ĩrĩa gĩtarĩ na hinya wa gũkorwo gĩgĩka. Kũragĩtuĩka atĩ atongoria ciama ici cierĩ nĩ iracemanirie na andũ mwanya mwanya na marakorwo kana atongoria acio nĩ maracemanirie ciama ici kũrĩa mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra. Kũragĩtuĩka icera rĩrĩ kana ndeto ĩno ya gũkanĩrĩra ĩroka o rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga abangĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, gũcera mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa kĩharo-inĩ kana nyũmba kana kĩharo-inĩ kĩrĩa ĩkoragwo na show kana monanio gĩa Kabirũ-inĩ, na atanyĩtwo gũgathiĩ kuo mweri 30 mweri ũyũ wa 10, kĩharo-inĩ kĩa Nyeri Kabirũ-inĩ ASK ground ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na Dedan Kimathi University. Ĩno ĩrĩ gũkorwo ĩrĩ icera rĩa mbere kuma rĩrĩa kwagĩire na handshake ya President Uhuru Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Kĩama kana ciama ici cia Kikuyu Council of Elders, kĩama gĩkĩ kĩrokĩrĩrwo gũgagĩtuĩka atĩ gĩtirĩ na hinya wa gũkorwo gĩkiuga nĩkĩo kĩrathiĩ kũrũgamĩrĩra. Andũ a Mount Kenya na kũneana mendekithia mao na gĩtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wachira wa Kĩago, na arauga ndoĩ kana program yao matiramenya maramenya kana president nĩ agathiĩ mũcemanio-inĩ ũcio wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. No akiuga andũ no marenda kana no marakiuga no athiĩ arĩ wiki Raila Odinga nĩgetha gũgĩkĩonekane kana anyitwo, akorwo agĩcemania na andũ ona akĩrĩ o wiki kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũguo nĩguo ndeto ĩragĩkiuga. Nakĩo kĩama gĩa Gĩkũyũ Council of Elders kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Karau kĩrauga nĩkĩo kĩrĩ na hinya ũrĩa mũiganu wa gũkorwo gĩkiuga nĩ atĩa maũndũ ma Agĩkũyũ maragĩthiĩ. Na rĩu tũgĩthiĩ cia mũbira, mũndũ ũgwĩtwo Nick Mwendwa nĩ arathurirwo gũthiĩ na mbere gũtongoria kĩama kĩa Football Kenya Limited, Football Kenya kana Football Kenya Federation, FKF, Football Kenya Federation. Nick Mwendwa nĩ arathurirwo mũthenya wa ira na kura arakura nyingĩ makĩria, tondũ kũrĩ kura 50 arathurirwo na kura 77. Ũrĩa ũramũrũmĩrĩire ararĩ namba Ludovic Aduda arĩ na kura 5, Herbert Mwachiro arĩ na kura 3. Na mũndũ ũgwĩtwo Nick Mwendwa thutha wa gũthurwo rĩu nĩ aragĩkiugire nĩ harĩrĩirie kũrutithania wĩra na andũ acio angĩ kana anyiti itemi othe. Liverpool mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩkiuma draw na timu ya Everton, nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga. Arsenal ĩrathigithanio nĩ timu ya Manchester City na 1-0. Liverpool na andũ magwĩtwo Everton ici ndambĩ marauma 2-2, na andũ magwĩtwo Arsenal mararingwo nĩ City 1-0. Chelsea ĩraumire draw ĩgĩthaka na timu ĩgwĩtwo Southampton, maragĩkiumire 3-3. Na mbĩtĩka ĩno ĩrĩa ĩrarĩ nditũ mũthenya wa ira, kana ici nĩ mbĩtĩka irarĩ nditũ mũno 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 mũthenya wa ira. Na ũguo nĩguo kũragĩthire. Aya, nake rĩu ndeto ĩrĩa ngũkwĩrĩte ya mũndũ gwĩtwo Peres Jepchirchir rĩu kũragĩtuĩka rĩu kumanagia na kũhota mũthenya wa ira, na ndakwĩra aragĩkĩinũkirie ciringi mirioni 8.5. Rĩu erekeire gũkorwo nĩ arebanga nĩ ũndũ wa mahenya ma Valencia. Augĩte arebanga nĩ ũndũ wa mahenya ma Valencia Marathon marĩa magakorwo marĩ Dithemba 6, kuma mahenya maya arateng'erire kũrĩa Poland, na magakorwo maya ma Dithemba 6 magakorwo marĩ ma full marathon ya kilomita 42. Na hatirĩ ũndũ tanganja. Thengi nĩ ũndũ wa kũnyitana na Moses Kanyira TV, twakũng'etũria marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa mũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday. Na ngwĩraga nĩ ũhũthũ mũno kũnyitana na Moses Kanyira TV, tondũ ũthiaga harĩ icon yaku ya YouTube. Wathiĩ harĩ YouTube ũkamĩhihinya ũguo, na warĩkia kũmĩhihinya ũguo ũgathiĩ ha gũ search, na wathiĩ gũ search ũkandĩka Moses Kanyira TV. Wandĩka Moses Kanyira TV ĩgakorwo ĩgĩkũrehera harĩa maũndũ tũkĩrĩ live and direct, eh? Ĩgakuonia page itũ ĩhana atĩa. Ũgathiĩ ũgakora rĩtwa Moses Kanyira TV ĩno, Moses Kanyira TV, rĩtwa rĩrĩ rĩtune rĩkorwo rĩrĩ itune. Warĩ subscribe rĩgacenjia rangi rĩgatuĩka rĩa kĩbu. Hinya rĩrĩ rĩtwa subscribe nĩgetha ũnyitanagĩre na ithuĩ tũgĩkũrehera maũndũ mothe marĩa marakorwo makiumĩra, mamwe mamo marĩ maũndũ ma hi na hi. Ririkana ithuĩ tũkoragwo tũrĩ ritho ihinda rĩa mathaa 24. Ũngĩenda kuona twĩ live and direct, hinya hau na nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩona ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, maũndũ magĩikarĩte ĩmwe kwa ĩmwe, na nĩ ũragĩkĩona, nĩ ũgũgĩkĩona haha, ũkĩona haha tũrĩ live and direct. Na ũngĩhihinya hau ĩgũgũtwara harĩa wandĩkaga message yaku. Ngwĩra wandĩka message niĩ hatikoragwo ũndũ ta nganja nĩ gũkũmĩthoma. Na rĩu ndĩrenda gũthoma message yaku. Aine Sidairo arakiuga arĩ mĩtambo-inĩ, arauga ndani sana, asante sana. Silas Gashiki, hello Kanyira, asante sana. Penina, ndĩ mwega mũno Penina Makomi, ndani kwa ndani baba, asante sana. The Gossip Hub, Kahehia Victor Locked, asante sana. Etagwo Viki, Viki, asante sana. Gossip Hub, Kahehia Viki, nĩ ndakuona Viki, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Thata ya Ngoma Doka in from Kingdom of Saudi Arabia, asante sana. Piarans nake arĩ kũrĩa Marekani, America, arauga atĩ tuned sana. Arauga mũrathimwe mũtindie thayũ Pierance, tawe umepotea sana na ũtindio thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo thata ya ngoma kahũra rũhĩa kauga akindole sana kama ujese pamoja sana niko gĩkambura ngĩthaniria kũrĩ gĩkambura mũndũ ũgwĩtwo Kamau Jose, na ngagĩkĩoya ihinda rĩrĩ kũmũcokeria ngatho inyuothe mwanyitana nani na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. Ngwĩraga wona tũrĩ live and direct ona video-inĩ citũ kana maũndũ mangĩ marĩa tũrakũrehera, ũgatwandĩkĩra message yaku, ithuĩ tũkoragwo tũkĩmĩthoma moja kwa moja gũkũ kwa Moses Kanyira TV. Tũkoragwo haha nĩ ũndũ waku na ngagũcokeria ngatho na ngakũririkania mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Sunday, ũnyitanĩre na niĩ ngĩgũthomera mohoro thaa 1 cia hwainĩ kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV, na thutha ũcio ũnyitanĩre na niĩ kuma thaa 2 kinya thaa 4 hĩndĩ ya tabarĩra ya ciũmbũrane. Nĩ ma nĩ ateti mokaga makarekwo, mombũrane cikombũrana ikahuranĩria ndoro na rũrua. Nĩ tabarĩra ĩkoragwo ĩrĩ moto sana. Koguo tindia thayũ, Ngai agwĩke maũndũ mega, riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku Ngai agakorwo akũrathimĩte na akuongerere na merirĩria ma ngoro yaku mahote gũkinyanĩra. Njĩtagwo Moses Kanyira, tunakupenda tena kwa sana.